ona ikoro wina maundu maingi atia ndungiriganirwo ni mucie gwaku na mundu othe hari imire ona uranjindorera kuri uri itho ri mucie kana umire mucie ona ni nyumire okundu mucie na kuko ngiaga thayo reke ngwire gutikoragwo gwi kwega na nikio ndenda twaririria maundu macio na njira ya kurimira wendo na njira ya kwaraniria ndaiguire andu aingi makiaria uhoro wa kwa ndoa kwa kina ndoa mararia uhoro wa kihiko-ini magekwa kina ndoa nginya matatu iria ciathiaga kuitikinyaga ati riku kwanyitanire biu ona uti mundu raigwa kwenda guthio ona nikuranyururio muno ona muono mwendanite ukarigwo kana mwisawa yari gwakorwo nginya ndora maratigana pastor tondi kindu twaririe maundu macio ni aria maroneka matiganite kana matekwendana acio nio magi trend no ndio na mundu mara trend no ndo akwendana ko hana tia pastor ni kwega muno Mr. Njoroge ndirio kuwega ndira kauru neguo riu ndeciria atiriri twanjiririe horo wa kwaraniria muthenya njo wanoka hamaita maingĩ na nigukuhe kanya hihi wambe ukigirie mwiroreri tuko tugire horo cio wa kwaraniria itanjire imwe communication itanjire imwe ya gucokia wendo gatagathini ka andu endwa neguo yes nigukugeithia mwiroreri wa Inoro rucini njitagwo Pastor Kinyanjui na thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hau nigetha tutwarane tukirunge ici ciegie kihiko. Asante sana Mr. Njoroge. Karibu sana. Riu ri kaingĩ communication ni tona kimithoma ithuĩ tugithoma communication ya tuthomaga ita wira we turuta wa wandikire iragwa ati ni kwaraniria ni gucaria message hakona mwirwo na mwirani tugereire kiria tukugerera nogerere niyo channel nogerere thimu nogerere cigo cia kanua na nvamo icio ciothe ni twiragwo no wathi kuria micini itwanga miaria ya mucini tofauti niguo titeno ithuĩ tuhuthagĩra no ituraria riu nawe na mwiroreri niguo na niki gwiciria riria riothe ni kihiko ti mundu wambiriirie ti idea ya mundu kihiko ni idea ya mwene mundu na mwene mundu ni Ngai na taru computer teno ndinayo ri mundu ria wandutire kumihuthira ri ni mweneo na niwe wamirehire na manyu nigetha ndamioya riu ni na nge improve maundu makwa muturira wakwa wagire akorwo ni guthoma kana maundu maria mangi kihiko mandiko matwiraga thiini wa kiambiriria ati Ngai niwe warorire mundu ari mutongu muno wetagwo Adamu the no yothe yari yake dhahabu ciothe indo ciothe no Ngai amurora akiona gikeno gitikinyanirite akiuga ni ngumumbira mumuteithia na njambe one yakenire muno tondu mandiko matwiraga ati ona ni tarwimbo ainire okiroigire ici ni nyama cia nyama ciakwa mahindi riakwa uguo Ngai niwe wamenyete ati mundurume ni arabatara mumuteithia niguo na thiini wa guteithania ri ni kuga mutumia taru ngari iria yukaga kuoya ngari iria igwete ri etagwo break twamitaga breakdown ikoragwo ina hinya gukira ngari iria iroya uguo mutumia okire loaded guteithia muthuri thiini wa vision na agenda iria nacio cia muturire but today kiria giothe kiambitio ni Ngai shaitani ni akiatakaga tungirora andu aria magitikitie Biblia ni ati ona mutumia wa Adamu aniwe wambire ko atakwo ni shaitani akigura maheni agicoka makihota ko influence muthuri na magikehia uguo ni kuga kihiko kiria giothe kiambiririo ni Ngai nikigiaga na attacks na attack ni kuga atiriri computer no ni giaga virus virus yu ngiaga guheo cietagwo antivirus ukorwo ndura update antivirus ri kuronania virus yu no igo collapse machine iyo no ikugwa uguo riria kwaga communication na communication ni atakagwo ni maundu matiganite ugakora kuri taru toguo woiga ati message iria ra trend ni hiko iria iragwa no iria irugamite ri itirarugamio na ringĩ no kore iria iragwa nicio nini no nicio irahuthika kuonania ta kwa ndoa kuguretwo kwa kina ndoa wathukire iyo niyo virus ira ndiroiga niyo virus ira irataki kindu kiria gibati ukorwo kirugamite ha tareke njuri atiri tugithie na mbere no horo wa kwaraniria niki gitumaga ugakora andu eri me kihiko-ini hindi ria uyu arenda kwariria ni araria na andu angi akenete no gwake mucii matiraraniria no gakora ati nginya ndi arahura thimu ri ndika ni ora kindu giturwo arathi hau balcony ni akahura thimu agithekaga ni message ira ndatumirwo haha gutiri undu uthukaga ugithi na mbere ni kwanjia wanjirie uru mugikuyu igaga atiriri muti urungagwo urio munini no ungigeria kurunga wi munene ri ni kunika unikaga
kihiko giothe gitahetwo foundation iria njega na foundation ni kuga atiriri mugiuka kumenyana na muiritu waku kana mwanake uria wakuhikagia ri mweranire atia mwambaniria oriria mwambiririe kihiko kianyu ri what were the pillars cia kihiko kianyu ni mweranire nuri aragiria kihiko kianyu ni mweranire maundu maria makenagia mundu na mundu uri ungi tondu aikorwo ni ndakwirire na nie ni ndi thina wa temper nie ni struggle na anger ucio ni undu umwe uria ufati gukorwo ukindeithia tondu kihiko ni guteithania ufati gukorwo ukindeithia atiriri ingihiukirwo kana ndakareri we nduri wa gunitriga hiukirwo na nduri wa kuongerera feturu thini wa kuhiukirwo gwakwa uguo ikorwo ndambiriria gukwira ciugo ndito ufatie nawe guthiki the position ya gukorwo nduraria no uthikiririe no ukorwo nduraria nigetha tondu ndakwirire my weakness no ikorwo tutiaikarire thi tukimenyana uria turateithania kuronania everyone is guessing no kugesi ndiragesi ngona reke ngure kindu giki mutumia wakwa ndari thina na mbeca ukeciria ugikinya mucia akuria atiriri kiraturi na kuriha nyumba kana kugurira mwana kinari niki kina bata nawe ukamuria atiri ndagura kiratu kari njohi ndanyua no communication yo ni arura riu ni mwambiriria gutindikana tondu mutire handu murathoma page imwe no taru ndoka kuri we Mr. Njoroge ri no twi wira-ini uguo turaria grounds ni cia wira uguo kinya ni tukumake jokes na tutheke ngoigwa ndi comfortable no ndakinya mucii ri gutire na comfort iria tondu communication itu in terms of uria twagirire twaragie ri tutiraria uguo thini wa mici mingi there is a lot of compromise thini wa maundu maria twaritie no ndwanjirire ni gwacenjirie ndiwe gitwaritie ati bia ni citu no runo gwakinyire handu tugiuka tukiarie na Mr. Njoroge kana mundu ungi around akiuga hey muthuri ko disclose agambia irie nacio ri heto tuhithagwo hanja gake heto mwe tuhithagwo ndambia kuhitha ri ti kaingi arume mahotaga kwihitha mutumia no akwihithe miaka yothe lifetime no mundurume ndangihota kwihitha mutumia ukoraga during an guarded moment ne umerire na woiga ni wengathirie kidogo na udu wa attack tondu mundurume ndari hinya munene wa kwi defend especially thini wa kukaya niari ni ukoraga kinya ni wahingura ngoro yaku yothe thiri ciaku cio tondu uracaria hari ukwinyitirira tondu ni kururire tondu mutumia angikwerekera nake na ndeto mundurume ni ndu wa ukorwo arume matiaria ciugo nyingi tatumia ni mahotagiririo uguo akora kinya no wakianika uma waku o uri uranika uma ri ukerwo githe duona ino waregire kunjira niki ino wagurire wiritwo nu githe nduktaragwo ni mwari wa nyogwa kana uguo ugakora communication hendiria andu eri mendanite ma compromise uria meranite mari aranagiria urikoragwo kenaga na gukunja tondu icio ni agenda iria ciroka taru uguo turaria nawe uhinda-ini ritoke tutigane no ndakinya muciiri tondu kwina a continuation ya haria turataria tutiganire rucine na my wife kwina continuation uguo ndigukorwo na gikeno no guku uguo njira tonya mukawa-ini kana tuhuranire thimu ndina gikeno no ingi base kihiko giakwa na gikeno giki ya gukunja no nguthukia kihiko giakwa tondu ici ingi ni temporary na ni ona korwo mutumia waku ni tuge mutumia waku tuge arutaga wira Mombatha Mr. Njoroge for example no kaga often ri kindu ta thikũ igĩrĩ per month murikoragwo na gikeno kinene muno tondu mutionanaga o muthenya no muona no muthenya mathano ameke undu kimwe ni mathiaga magakongorania uguo mundu na mutumia wake kiria kingi mahonia nigetha matigae gukenera communication ya ageni na arata na guku uguo nja ni kwira kihiko kiao atiriri tweranire mundu tutaneka undu major wa investment ri ni turiambaga kwaria. Thank you. Rekenya nguthomere ciuria nigetha turore riri nigetha wone communication maundu maria ararehe Njoroge mwina pastor geithikai ni twaciamukira nie hikite miaka 6 we have been married for 6 years now and we have 2 children but my husband has totally changed. My husband has totally changed. Like now it is 2 years since we got intimate. 2 years, we sleep in the same bed every day, but he has no feeling for me at all. I just feel tired because he also never helps me in any way, being that I'm a housewife. What do I do in this situation?
Riu ri ambe acokie ngatho tondu muthuri ni okaga na kahamba oriri. Iyo ni plus. Tobe turore every cloud has a silver lining. There is a positive. Tobe turore maundu mara positive in that situation. Tutana the negative. Ni okaga na kahaica oriri. Na kahaica oriri. Na miaka ni 6. Riu ni iri. Miaka ni 6. Koguo ina tutirero uhoro wa ngweci na kwari sawa. Ino iri niyo acenjetie. Ino iri niyo acenjetie. No kwinena. Yothe ni 6. Na ndamu introduce ire undu ngeni na kihiko. Tiga riu undu uyu araripoti muthenya wa umuthi. Uguo ena muthuri ungithondekwo. Icio ni positive. Riu tucoke tuke atiriri. Angiteithika atia. Angiteithika no uturaria muthenya wa umuthi. Communication. Tondu ni abati gukorwo agitwira atiriri. Muthuri uyu uroka kahamba oriri. Na ndegukorwo intimate nake ri for 2 years ri there must be a cause. Na no nyende gukwira Mr. Njoroge kuri maundu maingi ona makoraga athuri. Na tondu ni de counselor na ni interactaga na andu ri ni ukoraga rimwe muthuri ona mwiri wake ri ni agia na mathina. Na no thitima ni igwaga. Taru ira koroirire ibitura ritu ndatigo na stari ciracoka ngwiciria Kenya Power ni guturorera thitima regen gutire na thitima. Thitima cia mwiri ni igwaga. Niguo ne wanyi waigo andu ni mekomenya nati orauga. That's it. Riu uguo ni kuga atiriri angikorwo hihi ni thina wa mwiri ri ucio ni undu umwe mabatie kwaraniria na mutumia wake. Amwire atiriri nie ndihotaga kwihura ta mundurume. Thitima ni ciorire. Na nigetha riu kumagia na hau ri moe ikinya ria guthie thibitari na nigetha mambiririe process. Secondly no wega kwiyuria atiriri ria muico nigetha mwambiririe gutigana uhoro wigie intimacy ri ni atia gwathiete nigetha trace backwards haria thuthari niki gwathire to gukorwo warumire muthuri waku ciugo ndito na kethini wa meciria make agitua itu akiuga ni nanie akorwo gukuria njikiona niguo atuma unjite uguo ni nanie ni ndatua itua na arume hakiri cio cia shati ni njigua ni cia shati fio cia shati no ndo wagatatu ni atiriri to gukorwo ni ari na option tondu kiria ndiraga kuri we agikorwo no ndigikione kuna ri riu tikaba ngithia gucaria kuu ngakiinukaga ucio naguo no possibility igi no ndo wagatatu ri ni muri mwathie kuona mundu ungimwariria uhoro uyu aciari ni level imwe aiko mwina relationship njega, pastor ni level ingi agikorwo muri ahonoki, counselor ni level ingi agikorwo ni muraki uhoro wa kihiko kianyu nigetha mu unlock tondu no wiuria atiri miaka iri turathie ku tutari intimate ri where are we going. Haya sio kindi kiega hello Njoroge na pastor ni ungi ndatho maciurire andu mira 22488 mimi tumekaa 1 month na hatuongeleshani na ni kwa sababu niliambia my brother ni mudhuri wake hanunui chakula. Sasa hadi kwa sasa anasema hata mimi naweza lipa nikiambia wazazi wake hawana shughuli niko jobless nisaidie. Tutirana litonda murire ndaragura gya kuria ni besha ino ni financial problem ndio tutiraraniria riu ni besha atari kana ni mutumia nake uta appreciateaga besha tondu thini wa rumeri kiugo thengio kana ni uratugurire irio ira na thengio muno ni utufindaga wega naguo umuthiri ni ngukuragia kana ni utigitie kindu the way that you ask for this money ni kuri entitlement mundu aiguaga ukaiguiga atiriri katari ciana cia kuiraria riu riria wa na no ukorwo muthuri uyu nake mionere yake ya besha ri ni kuri andu Mr. Njoroge marutaga wira muritu muno nigetha ciringi 10 na 10 cikinya ciringi 100 na ni kuri niona ni nyonaga andu tondu ngeikaraga mwena wa Wayakiwe ukona andu moimaga Kangemi kana Mountain View maguru na marutaga wira town taru ngiuka uguo ni ndamona tondu nyumire thinacara ngiuka uguo kamona matembete nigetha ma make on time besha cia mundu ucio ri ona korwo ena family muciatigana athie guthukuma ri sikiuma ni hari a level of appreciation arumeni rero ni wira waku riu irumi icio ucio ndu gutura ona no athia cinywe
na he kundu kungi arathia agaturĩrio maru arute he kundu kungi na rĩu gũkũ ainũkire tondũ nĩkuo kwa mũtumia wake na gwa ciana ciake ũndũ ũcio ũngĩ rĩ hihi nake mũndũrũme no akorwo nĩ arũme arĩa stingy kwĩyo rĩu tindakiga mũrĩ ya gũkũ ta mũthũa mũrĩ ya gũkũ ta mũthũa kana agathiĩ agakorwo andũ arĩa aceraga nao rĩ no gũkorwo nĩ andũ arĩa matindaga makĩaria ndeto cia atumia ũru wa atumia akoiga atĩ mũtumia ũyũ kũmũhe irio thĩinĩ wa nyũmba ũmũrere rĩrĩa harĩa kahũmĩra kana wage wĩra rĩ no gũgũtiga agagũtiga ũguo meciria ma mũndũrũme ũrĩa rĩ nĩ marogirwo ũguo akĩinũka ndararirikana atĩ nĩ mama wife ndarĩ wĩra tondũ ĩyo nĩyo reality na no mũhaka kũrĩo na kũnyuo no ni at least mũrathime nĩ ndĩroimagarĩra handũ ũguo angĩkorwo the company ĩrĩa mũndũrũme aigĩte nĩ ĩrĩa ĩhũraga atumia muthuri uyu no akorwo akibai idea yekona ke mutumia company yake ni atumia matari ahiku ona morite kwao that's it nake mutumia uyu ri no akorwo nake ona ikara nyumba iyo ri ni atia onanagia corona no hari ndi mutumia angeikara nyumba na ni nyonete maundu maya Mr. Njoroge mutumia ndari wira no kwina muiritu wa wira na ndari thina wa mwiri ugakoraga muthuri aragura irio na akariha nyumba na akariha house girl no mutumia wake ikaraga nyumba ndari wira arutaga uguo muthuri uyu riria agakinya handu atrigwo correspond akahingurwo maitho na maundu mama oria atiriri mutumia mutimia kana mwiritu wandikite ri ni wakuhura nguo na ni wakuruga mutumia waku no ahure nguo ndani thena wa moko na no aruge no ru urarehe burden nene muno thini wa besha icio no kurorwo na uguo woria kana hihi mutumia uyu riu nake muthuri agithie wira ri niwe nake ugitindaga boroti na tiga uguo ona to gutinda broti mundu tari wira araruta ri rikituga ni akirita wira wake wa nyumba tha 3 tha 4 ri rumeira ndungi gutinda nginya online na kule kwetagwo TikTok ni kwegwika atia ni kwekuona ni kurura igwo ngidiscuss kwa kina ndoa ruwe guka hwaini urakora mundu agwetereire watinda we munogu urabatara tu uke ona korwo Kikoire ni kiega ona to ugietererwo mana tumasaji baba witu taigua akenya begure no ageithio ni riri no ageithio ni mwarimu waku witagwo Miss Karanja kana mama Nelia hare hare to Rwamburi ni ndacia mukira muno mwarimu na Ngai akorathime Rwamburi ni kuo ndakurire kanitha kuria ndahonokeire ni kuu so mwarimu waku wakuona ni Miss Karanja haya nie mutumia wakwa tindaga thimu-ini kwaria na aciari yake na arata ingimwika atia tondu na tariu guo turaria na inyuiri ta mwaririe ta mutare ingeiguaga akiguaga tondu nje ari thimu-ini akiaria na aragia na aciari yake na arata tondu gwake gutire na lifeline ndugwa nona muthuri mararia nake menake hau no tha ici andu atwaranirie nawe ri ukona ndiraria na Mase ndiraria na Jimmy no ndirakwariria na ni andu thimu-ini ni thimu turaria nayo ino agithira ni ukirenge agikorwo kuri kindu tugubatara ku manage ihinda-ini riri Mr. Njoroge na ari othe tuhikanitie na tukahika ni ku manage social media na technology tondu thimu ri niki kiratuma ndakinya mucii na ndingihota kwigiriria ati thimu no ndimitige bedroom nyambe njuge for 2 hours ndirathaka na ciana na njarie na mutumia wakwa ndirenda kuheo updates cia gwakwa kari undu uri kuyo emergency ati no kinya kawi ndagitari ati niwe ura consultwo temperature cia mwana ikinye brother yaku kugicagi urakihura ni temperature sikinyete haha nake baba ni ambiria kuhamba thakame na kindu kina marifa mahe namba ya ndagitari ni marie na ndagitari no wakinya gwaku ri family yaku niyo ibere priority tondu na ni guka woka mathaa macio mangi mega ri maingi ukoretwo wira-ini tulikanire turaririria uhoro wa kwaraniria na ni twaragia no njage gukwira undu no uria ndireka ugakorwo he undu uraugai ta giki tathikiriria when I'm sick demurwaru my husband hawezi niuliza nasikiaje but when our house girl is sick he is there for her so mi nashindwa what wrong or what is happening tucoke haria ha communication mwero ni turaririo oro wa communication mundu na konda ndu muru aragwika no he maundu mangi areka no igwa niere ndi murwaru ri ndi mutumia wake ri ndangejoria hana atia no house help kana man maid witu kana man domestic manager ule mundu agenda kumwita akirwara nginya kahoma ndigwa
he is there for her iyo ni communication ni hana atia niki ndita mutumia niki ndira communicate ro ni gukuringana na riri Mr. Njoroge. Yes. Muiretu line cia kwanyu boundaries cihana atia tondu ni kuri relationship ya introduce ro atia muiretu wa wira okari no thiini wa kwanyu tondu no kinya aigwo haria he hake ni mukumwenda ni mukumuhe supply ya kiria arabatara tondu nyumba kwanyu no ni hari level utangikira na mutumia level yo ni afati gukorwa akimimenyerera muno rimwe ni nyonaga kundu kuingi na ndire na thina no uri andu mabangaga kwao ugakora muiretu uyu ri niwe uroka kamuserve niwe uroka gakuria dadi ni ukwendaga cai wa macani kana ukwenda atia na mutumia waku ikarite ha umenye mundurume athiaga na site kiria arona kaingi mbere yake agacoka akaigua maundu maingi akiaririo kiu nikio gikuaga nikio kiformaga mwena wake wa wendo na relationship. Yes. Na angikorwo mundurume ni endete gwathikirwo kwa farm ni una no ngwire kwa farm kwirwo sawa that's it ati akingiro uguo murango-ini muiritu niwe wi hau akamwira daddy step on this slippers ni droya iratu wanda wititwo daddy mundu aiguaga muno that's it aiguaga wi mwene ku wathie kitchen yaku ira today is a great day you showed up in the kitchen mutumia waku nanda kuiguaga uyoga gwikia iratu na thutha muiritu athiete off December iratu no ngitiga murango-ini mutumia waku no korakoria atiriri guku no ngombo na sira ndari aracoka ndegire atiriri ati nona hindi ya Christmas kuma mweri 24 nginya mweri 1 kinya mweri igiri tondu andu mathiaga thigukuri kaingi muthuri atigagwo mucii atimia magathi kwa kiria ri niguo menyaga ni mwene ku bas taigua na ndirerwe ati ni muthuri wakwa ni arwarire depression na ndendaga na ndageria kumwariria ri kana ndamwira tuthi start ni aregire ngwika atia na riu ni amakitie riu ri ucio ni murimo ona communication te yoru ati mundu no etikire gukorwo vulnerable ati ginya no ngwire kaundu karangia na ndietigire ati no thie thibitari thimo njirwo ndina cancer kana njirwo ndina murimu ungi utangihonwo njuke ngwire wi mutumia wakwa ndirigana mangira na meke hiko-ini mera ni horo wama communication ingithie igwe ngorwa ati ndimenyaga mutumia wakwa riria acenjia na muthuri wakwa riria acenjia that is a disaster tondu mundu uria uspendaga na unguhiriirie muno thiini wa gwakwa ni mutumia kana muthuri kuri mutumia wake uguo agikorwo muthuri ni arwarire depression na aikara thi ndararirika kana ndarataririka mutumia uyu ni abatie kwaria na either family members tondu ino is about health kana aririe brother ciake kana aririe murata ungihota guka ateithie muthuri uyu tondu muthuri uyu wona depression ya ikorwo hi ni kinyite stage ya depression ni kuga raini iri ingi arorete ni gutemeciria no horo cio tuike no wa muthukira na ona no akiehere no Ngai ni ukimuteithia but communication very key menyaga muthuri waku temperature ikihamba mutumia waku home kimunyita tondu you are closest na toge perfect uhoro wa kwaranagiria na kuri andu kinya riu matuire marriage very official nita riria ndirathie thabari tariu akorwo ndirainũka umuthi hindi yo niguo ngumwira na umuthi ndugakinjeterere ona thimu kaingi yahurwo ri taruna na mwiko mwikarite andu na handu ihurwo ni the significant other ri unasema ugiaranjiraga kigo bebe kana babe gitiuthagirwo kaingi muno kihiko-ini gitiukaga tondu kana ni andu aria marahikanirie very soon kana recently very recently gigathi ugakora kihiko ni giakura na to uguo twambiririe na kuga atiriri kugwa gwa kihiko na guthuka gwa kihiko ri ni maundu maria maratrendithio muno uguo kinyo gakora atiriri ona ni ndingienda gutinda ngituma mbica ndina mutumia wakwa on social media na ndingienda ona gutinda de public ni ngimu introduce tondu it is not popular na ni ndiretigira muno tondu guku nja kwambire gwacetwo mitego na kuonanio ihiko iria tureciragia nicio uria igwire but what we should do perfect your relationship mutumia waku uria mwambanireirie nake thie gwe na mbere gwika uguo tondu guku nja ni public gwatuka ndihaga rent nyumba iria ngomaga ndiaga kiria thukumire mutumia ucio no weingira ndirario ni mutwe mutumia ucio no we ungithie akombe tugie na capital ya gwika undu abararia mutumia waku
ambararia muthuri waku no na guku guo nja acio angi turaigua tari significant ati naki muthenya urio ugafutwo wira Mr Njoroge ahikia ciothe makurigiceirie ona andu aya anyu mokaga nigetha umahe kindu kina na kina makehera na mone ongi mutumia waku no we ongirugama nawe na muthuri waku taguo mathaa makwa ni mathira no tacokia ikena second 30 ati mutumia wa murio ndu akahiukirwo akaruta haro akaja kurikania mahitia maria wekite na kumbere nake muthuri urio kaundu okagathiite bedroom na ndenda kwaririo how do you solve such a stalemate ndarenda kwaririo uyu nake oni akuruta murera mugo solve at communication crisis undu mwe ni atiriri igwithaniriai undu uria wothe woka guthukia kihiko gitu irikoragwo ithu iria tuhuraga twi hamwe we are not fighting, we are fighting the enemy na enemy ni mundu ciroka gututhukia mundu ri ari akorwo we ni ndirakwaririe uru ri ni ndiritikagira ati kanua gakwa kena thina uguo ino ni othu turikaraga thi tukoiga atiriri ni uranjokeirie nawe okaga gutake offense tondu ni gutreat muratreat thina uria mwina namba yaku ya thimu pastor tondu mathaa makwa ni mathira 07 0725 743 631 regi 0725 743 631 no le hare kino de hare kino opposite Mama Ngina Primary School kanitha witagwo Voice of God Church and Ministries. Asante tuma na mundu gitwa Pastor Kinyanjui tukwaragiria maundu megi horo akwaraniria njuku mundu rarora mundu re mariganitie nake kari riu ni ndimwaririe kana data roria njikite ndimwaririe no nginya mwaririe nigetha mucovu maga kwaraniria gutire kindu kingikara hatere ndikwarania nikyo ndi turaniria nawe no kanjigwa na nikyo ndenda gukwira handu-ini hakama gwaka ngetha na timu yothe ino ro ci turakwendera muthenya mwega kira kiracokeria ni tabarira yake muri good morning.